Thutha wa gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa kũrugũria ibuku rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karũa gũkũ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa bũrũri wa Uganda Kizza Besigye ũrĩa wekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ anyitirwo mĩgwate na gũcokio bũrũri-inĩ wake na kũhingũrĩrwo thitango. Ũmũthĩ, thutha wa mawakiri 32 gwĩkinyia igoti-inĩ meharĩirie gũcirĩra Besigye, nĩ kumĩrire gĩcanjama thutha wa wakiri Aaron Kiza gũikio ngono arĩ igoti-inĩ na gũtuĩrwo kĩoho kĩa mĩeri kenda njera-inĩ hatarĩ kũhingũrĩrwo thitango gũkĩrĩkana nĩ anyararire igoti. Kũrĩ ũguo, Mawakiri aya matongoretio nĩ wakiri Martha Karũa na meya Erias Lukwago wa bũrũri wa Ũganda nĩ mamenereirie ndeto ĩno makĩrega gũtwarithia cira ũyũ na mbere, makiuga matigũthiĩ na mbere na cira ũyũ wakiri Aaron Kiza atarĩ mũrekererie kuona arĩ na riboti cia bata ciĩgĩmainie na cira ũcio. Rĩu Kizza Besigye na mũteithĩrĩria wake Obed Litare magacokereria igoti-inĩ tarĩki 16 mweri ũyũ. Karũa ambĩte kumwo marũa ma kũmũhotithia kũrũgama ta wakiri wa mũtongoria ũcio wa mũng'ethanĩro, no ĩndĩ rĩu nĩ ahetwo marũa macio nĩ thothaitĩ ya mawatho wa Ũganda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.